kamwe. Leo tingalio yako bwana wewe. Hiyo si mialio yangu, hiyo ni mialio ya Joy wa Macharia. Sinogira ati gathie kuwe dawa. Ati lakini kinya kahega cyo between. Ati gasho between no ena hea. Magoirie dukate yaga. Nimehotete na makehova. Gasho between Joy wa Macharia nidi hau nini gathie de muthuri. Ikienda wana tosh. Mahedu kata mut kai. Wacha nichukue simu yako by the way, nichukue simu yako tuambiane welcome. Mimi nitafura here. But just before then kuambiana welcome. Ni jomo wake serious. Nakwambia uache wakabura kirere. Thank you so much wakamano wa kirere. Nariove wakibidi Mama Esi imekuwa wapi by the way? Mama Esi seriously. Haya bas, salia muthanya. Ewangai yene nogete igweterera nangoja humiza matumbo kwendo ni muhiu takagwatira saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo ye ukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nerohagia mundu gitanda giakwa nikia ngoroba saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo. Takwira I love you ndwendaga gucokia uherithagia na wendo niki saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo ye ukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nerohagia mundu gitanda giakwa nikia ngoroba saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo. Gatosh salimiana chaka yene ngwendete andwetekagia toira ngweraga nangakwania na cieko senjia mesiria uhe kamweke saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo ye ukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nerohagia mundu gitanda giakwa nikia ngoroba saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo. Wajiko sunset ndutheithi uyu yendire muru ndugetigire ewa kanitha na nenyina gakwaya ingienda kwihia kayara kare saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo ye ukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nerohagia mundu gitanda giakwa
ikia ngoroba saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya Studio 56 Madebe Saria muthenya na iguru niguo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete nathi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira u ati ona ihukani cioka itinge woinainia Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Nyina wa twana twakwa nĩ wanyendete ma ona nikĩũrio nĩ ndakwendete na ngoro yakwa yothe no ndĩirie memory tũkĩarangia nawe tũgacirĩra cia rũciũ rwitũ na rwa ciana citũ ngĩũria kũrĩa wathire tondũ no kuonagwo gũkũ ũkĩrera Komisi dinkialia kanenda kumajaleno ya wendo yerai toxic love nenda iromo kuma kwanywera-inĩ ate oire kitandikigana na Range Rover icio nĩ ciugo cia ma gũtigũthũire mwago na ningĩ mwarĩ mwegerirwo ageragĩra thome wangĩ ikĩhe ngoro kamweke imĩthikĩrĩrie ngaigua ta komisi mũno no ndahũthĩra meciria makauga nyume njereno ya wendo yerai toxic love kanehĩta mũno mbere ya maitũ na rata magĩkanyona na wĩrĩ kĩmaka njetha batandoro manĩta kũrogwo mweri twathiraga tũtonetwo ngũnyitĩte guoko tũgĩtua matua moru ingĩhe ngoro kamweke imĩthikĩrĩrie ngaigua ta komisi mũno ndahũthĩra meciria makauga nyume njereno ya wendo yerai toxic love
nikionguga wendo cio wendo ihera imwe twinawe nitakenaga ngonaga taitaga kwa riria rĩngĩ nawe kaboeka mũno kaigua taikĩruma mũthenya ũrĩa atamenyanire nawe ingĩhe ngoro kamweke ndĩmĩthikĩrĩrie kaigua takũmisi mũno ndahũthĩra meciria makauga nyume njĩra ĩno ya wendo ihera toxic love. Ingĩhatĩka mũmbunge nĩngathondeka watho wa gũtetera arĩa othe mahinyagĩrĩrio nĩ wendo andũ ndanakanyuĩra nĩnjũĩ karĩrita ngoro ciaga kũiguithania reke itithanagio nĩ watho ingĩũria kũrĩa wathire tondũ nakuonaga gũkũ ũkĩrera Komisi pikialia taleta kumacheleno taleta ihera toxic love. Thank you so much. Iraririeko ndeka nĩ mĩrongo ĩrĩ nĩgetha ciehande wega thaa mũgwanja gũkũ cagũrĩte nĩ ceceni yaku nawe Inooro FM mũciĩ wotugĩ no tana rĩakwa nĩ Mwanya thina mimero kidogo inaleta shida kidogo lakini tutaambatana vilivyo. Are we together? Good. Gacokia gatho nĩ ũndũ we ucagũrĩte mũciĩ wotugĩ no tana ucagũra atĩ guthikĩrĩria kĩrĩa gĩtwo Racuria. Ndina ndereti ũtukũ wa ũmũthĩ ĩrĩa tũkorwo tukirunga niĩ nawe tondũ nĩ njũĩ atĩ niĩ nawe no nginya tũrũmbo. But just before then the prince Thaĩ Jekana jekatire maroro weka wega nĩwe ũreika ndirĩhaga ũru na ũru nĩ tondũ ndĩ Mũgĩkũyũ. Jekana jekaitire maroro weka wega nĩwe ũreika ndirĩhaga ũru na ũru nĩ tondũ ndĩ Mũgĩkũyũ. Na nĩũĩ nĩ nyenda thayũ, nĩũĩ nĩ nyenda itĩo, nĩkĩo ndĩikaragia na ndirĩ ũru na mũndũ. We nĩũĩ nĩ nyenda thayũ, nĩũĩ nĩ nyenda itĩo, nĩkĩo ndĩikaragia na ndirĩ ũru na mũndũ. Ngoro yakwa ĩrenda thayũ, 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 oi, thayũ, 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 thayũ. Ngoro yakwa ĩrenda thayũ, oi, thayũ, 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 yeah, thayũ, ndĩrenda thayũ, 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 thayũ. Tũthiĩ. Ai, ndiakagwo taya wakinĩ o mũndũ ndiahorie gwake kwagĩa thayũ tũthereme kamũingĩ koyaga ndĩrĩ. Ndiakagwo taya wakinĩ o mũndũ ndiahorie gwake kwagĩa thayũ tũthereme
kamuinge koyaga ndiri na ni hoye nenyenda thayo ni hoye nenyenda itiro nikionde ikaragia na nire oruna mundu we ni hoye nenyenda thayo ni hoye nenyenda itiro nikionde ikaragia na nire oruna mundu ngoro ya kwerendo thayo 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 oi thayo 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 ngoro ya kwerendo thayo oi thayo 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 derendo thayo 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 tobie Ni mabosku mami yai na ado tekniko tafadhali wakuje waangalie maneno tondaigo hata kuna eko kodo goko by the way nasikia kuna eko Bendoja, tuthie wira. Ucio Simon. Kufundiwa kile kwa itali kwa gikuwa radio akiuga arenda kumyongerera machanero agithie nayo akimithogotha kihingurania mwico na kabanga gikarite onayo tiuikane ni uri wateithia mundu na kiratu ta namba 10 agacokia 14 uguo noguo ndaiguthewa yari mpio tari yaku ugithogotha nginya marenge kiaga hinya wathogotheire indio yakwa witwite fundi kimithogotha indio ingina ndiari thuku riu inyitaga cici ikingiria nginya mithi wethogeithie missing iendirenda kuona ati inyitaga cici ikingiria nginya mithi wethogeithie missing iendirenda kuona Wasale. No, ukwira oyo. dalili kanori anda kuretere ndio goro ikoma itarite saimongorwa ni hinya ikoke unigira tuma kifirwa ni tombo kaigwa tainge guru kanienda imagine samina shage iyo mukaga kunjira pole makinjira ni mala ikwirengwa kwa kwe mutino samia kenjiro na fundi cionga serete gwake Erendio yake ya thoko na talimbo Ati what? Kai mutalitha. Wathogotheire rendio yakwa witwite fundi kimithogotha fundi rendio na ndiari thuku riu inyitaga cici ikingiria nginya mithi wethogeithie missing iendirenda kuona ati inyitaga cici ikingiria nginya mithi wethogeithie missing iendirenda kuona Oi. Talibo. Nikireka gwafu. riu majirani ciakwa nicio iratirendi tathikĩrĩria ngaigua gĩthurano nĩkĩiye noria niĩ ndĩraigua bundi ũcarĩ na ndirendi
okorwo ti mochi ucio nĩ manĩrwage Fisi arĩkorwo CCTV wakwa nĩ ndekĩrĩte ingĩakwanĩkana ngũneane kwĩndiciaĩ nĩguo chungucwo nĩ rendio cigana wanathũkia gũtongatonga indo cia nebundi nĩ mahĩtia wathogotheire rendio yakwa wĩtuĩte fundi kĩmĩthogotha fundi rendio na ndĩarĩ thũku rĩu ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mithi wethogĩtie missing ndĩrenda kuona ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mithi wethogĩtie missing ndĩrenda kuona Fundi wa redio ĩna mũnyaka mũno ingĩakoneana kwĩmatianga korwo niĩ nĩ ndoĩ ingĩagũrĩte kĩgombe gĩtindage gwakwa na hwainĩ ngakama mũnene akĩnjũria caimokayo ũtarĩ mũgĩ mũici no mũici andũkire twĩte vetinarĩ acio mokaga waku mĩtuĩte nyumba kumi no mokaga waku gũgũthogera rĩndio wakwa hwainĩ ndũngĩthikĩrĩria nginya niusi ukamboe ko kaigua tongethogotha ciene wathogotheire rendio yakwa wĩtuĩte fundi kĩmĩthogotha fundi rendio na ndĩarĩ thũku rĩu ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mithi wethogĩtie missing ndĩrenda kuona ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mithi wethogĩtie missing ndĩrenda kuona Oi Jani Kenya nĩũnyanaire fundi ũkĩmuona mũnginyĩre Saveki mũthuri wa my sister ona tika vaiki akĩgũrĩte kĩgui kĩa maburabũrĩki iki Jemani Shevans kamũtarina wathogotheire rendio yakwa wĩtuĩte fundi kĩmĩthogotha fundi rendio na ndĩarĩ thũku rĩu ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mithi wethogĩtie missing ndĩrenda kuona ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mithi wethogĩtie missing ndĩrenda kuona. Thank you so much. Ushito Pape Chulo. Kindly adore Jehovah. Okay, turoleja mwezi. But just before then, beshi hadete wega daika nishikana. Daika ni 10 nasi hade wega thaa mugwanja cia utuku na ni ngedaga rira turabonga nawe tukiongea na wewe nafurahiaga sana na basi ya thimu sikire oni zote ziko on. Thank you Mungu tu mwagijogo ororegi baba njao, thank you so much ni ukorwo kiri mitambo ile nafurahia tena sana ngira kwa thimu igire ithatu nigetha tubonga nawe nifurahie igua leo igua sasa kazo between nitia watu by the way nitia watu njomo wacha akiwacha wacha tu songa nayo tukisonga nayo hadi tamati dha lita ikaitukia dakika ni 50 na ithatu nigetha cihande wega thaa mugwanja. Yes, thank you andu akwa ni magikinya kundu guku nigetha maturorere mitambo tuangalilie mitambo ndio tuangalie Joshua kama muthamaki tukisonga nayo tuende nayo. Eko kama tamaki Orige kuwa Ini danoga Ine kutomana Amuda tomana mwirana gate ni urimu Nikimwethaga Ine de kumenye Nikimwethaga wakwa nano nyende kumenya
Ngerugamia isera ria gwakwa ngorage mutumia iromo ihana kirima na ndorereria inyenjere ndeto kiroti nivyo gukite kuhura makara oi kiwe makara mwawinuke na mbia ciaku ni ndaigania oi kiwe makara ningigakona guku ngui ciakwa ni ciaga gitoero Jogona wadeka wa maito dongo akaraja kabro ninyenda gwakwa mutumia uyu nano kiodahikiria wambu itwake mucie nayo gituka mukinyoro ngarigoka nawe ndaga ndi mutengo ikie akagatuka engeka ingura ndairaga nigikeno ndirare mucie rimwe nyonaga ndikahinganie nisevu mucio wakwa chura nona inegene oi kiwe makara umawinuke na mbia ciaku ni ndaigania oi kiwe makara ningigakona guku ngui ciakwa ni ciaga gitoero sikeno dia Gaideria Tony wa Pada Steak Ona karaja wadungu Noxpira kirwara Ona nyedute ni godobole Urura muligo kadua go biribiri Natumafuli toko huruko Niko tumunyati biteji dathondekaga Atakwa yoke kaigaduka Dukana kirendo tuteja mahurukage Nituthukitie mawira maingi Nitwitariro cia tumia magate micii oi kiwe makara umawinuke na mbia ciaku ni ndaigania oi kiwe makara ningigakona guku ngui ciakwa ni ciaga gitoero Jomwanya thirana Bosco nitutwarane ikinya gwe kinya tafarira-ini ya Rashuria na Jomwanya thira tukatoeno ethiugure mbere nigikigatire handu ndagwikira ithabu kuma ndamenya ikoma no handu nindatuire itua nindihuthagira akiri Atakwa muka kuhura tigaga imiario mingi na nyina wa ciana uyu no tume yote makamburu ndugire magudi kabwere ndungimurega oi kiwe makara umawinuke na mbia ciaku ni ndaigania oi kiwe makara ningigakona guku ngui ciakwa ni ciaga gitoero Jamna Mazeras Wakanea Kawes Mambo White Fashion Sticker Lukuni ya Muko All right, thank you so much.
good one. Thaici riburu wega muno. Alitua technical makere kodogo kwa marada makajulia. Njamu kwani nini naenda na mbele? Kwani nini hii ina sound off kabisa? Lakini nituko tukirora maundu mau wega ta wega. Thaici ciandite wega ni thaa thita tukideka 58 na inyanya. Ego ni kuna dakika ni igiri ni baciande wega thaa thita cia utuku. Igua leo, igua sasa, igua chonjo. Igua leo, igua sasa. Igua chonjo. Igua leo, igua sasa. Njomo wacha. Basi, thank you. Tukidia na mbele roho na deka. Hey brother, tuangalie hii maneno. Nituko tukirora mitambo itu. Todo mitambo ikirina problem oro kidogo, si ndio? Jomwanya thira na Bosco nitutwarane kinya gwe kinya tafarira-ini ya Aracũria na Jomwanya thira. Thaici ciandite wega thaa mũgwanja ikatukia dakika nĩ igĩrĩ. Na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete nathi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mota Yosio Gakue JN
gakuhe witũ wa maitũ ndũkahĩtũke nĩniĩ kana ithe ũrĩa mwakundaga nake manzi ya mbere ndahuririe tũrĩ nawe bangi ya mbere ndagucirie tũrĩ nawe bangi ya mbere ndagucirie tũrĩ nawe naitheo maitũ tiga kũmbure mũndũ tũkĩmenyana mũrata warĩ mũgima niĩ ndeciragia warĩ mũndũ mũtaũku mũndũ ũngĩhota kũmenya wega na ũru mũndũ ũngĩhota kũmenya wega na ũru we wanyonirie macohi bangi na hiki no ndamenyera gakuhĩ we ũkĩerera indo icio ciothe nĩwe wekĩraga mwĩrĩ na itegimara no menye maica nĩ maku na itegimara no menye maica nĩ maku Saimo wa Matinga Geithia Grace Jones kĩnduta njohi we warĩ mũgũri mũno no ndamenyera gakuhĩ we ũkĩerera na tondũ ndierĩ na mbeca cia kwĩgũrĩra njohi ĩrĩa njega niĩ ngĩrika kwa mũng'arĩ njohi ĩrĩa njega niĩ ngĩrika kwa mũng'arĩ njohi corauga twanyuaga tũrĩ nawe no ringithania maica makwa mana maku no raka mũciĩ gakwa ũrĩa karũgamĩte na no nyuaga gacohi nginyagio mũthĩ na no nyuaga gacohi nginyagio mũthĩ we wanyonirie macohi bangi na hiki no ndamenyera gakuhĩ we ũkĩerera indo icio ciothe nĩwe wekĩraga mwĩrĩ na itegimara no menye maica nĩ maku na itegimara no menye maica nĩ maku Maina Two Bros mwendia wa Shuma